kũharĩria akristiano mekũmenya kũrĩa igũrũ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai kũrĩ mũthĩnjĩri wĩikarĩte kũu, na no ahote kũmũhonokia hĩndĩ yanyu ya kũgerio. Thengia nĩ mwĩhoko wanyu harĩ andũ a gũkũ thĩ, tondũ mwatuĩka akristiano igũtha, nĩkĩo tũtuĩkĩte na hunjia ingĩ mĩkora, nĩkĩo tũgĩte na hunjia ingĩ mĩkora, tondũ atĩ kaba ũrute 10,000 cia huduma no ndũkoe ihinda rĩaku ũke nyũmba ta ĩno ya Ngai ĩtahingagwo. Tũkũina rwĩmbo rwĩ namba 539 nyĩmbo cia Roho Mũtheru. Wathani witũ rĩrĩa ambatire kĩrĩma-inĩ wiki, etirie hinya na ũmĩrĩru, yewakũhota caitani, ũigire makinya makwa mothe, ye marĩa niĩ ndathiĩrĩire, ye no mona inyuĩ mũkageragĩra, na mũnyuĩre ikombe wanyuĩre ikombe cia ũmĩrĩru, iria Mwathani anyuĩrĩire, ye nĩ cia ruo ningĩ nĩ cia thĩna, maithori nake gũkũrĩra tondũ mũrĩ ageni, na mũtirĩ mũcukani, ye na mũtirĩ kĩrathimo gĩa thĩ. Jesũ witũ amatuire, ngoro cianyu itarĩ iranyarirwo, Jesũ ndangĩmũtiga, tondũ we ndatiganĩirio, ye ruo-inĩ kwa yahu gũtikamakio nĩ iria inene rĩrĩa rĩ mbere yanyu. Ye Jesũ
kamũhari kau atĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Luka 11 ndũgatinde ũgĩthoma, nĩho Jesu erire arutwo ake makĩhoya moigage atĩrĩrĩ, na ndũgatũtware tondũ Jesu nĩ athiĩte na agatwarwo nĩ Roho wa Ngai agakinyio oro kũu magerio-inĩ, na tiga nĩ araika maikaranĩtie hamwe nake rĩ, githĩ tiguo twarĩkia gũthomerwo ahotana kĩgeranio kĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo araika good, hĩndĩ ĩyo araika makĩmwĩka atĩa? Makĩmũtungatĩra. Ũgwĩciria okorwo nĩ mũndũ wa kawaida rĩ, nĩ angĩrutĩte kĩgeranio-inĩ kĩu? Nĩkĩo Jesu oigire hoyagani ũũ na ndũgatũtware, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩoiga nĩ Roho wa Ngai wamuoire ũkĩmũtwara werũ-inĩ nĩgetha athiĩ akagerio nĩ mũcukani. Nona Jesu nĩ aiguire atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩa kũgerio nĩ rĩritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa mũkristiano, agĩtwĩra onokorwo no mũrĩkinyagio hau rĩ, hoyagani nĩgetha Ngai amũteithie akaringagwo nenda ndagetĩkagĩre kũmũtwara, tondũ kiugo gitũ kĩa hwaĩ-inĩ kĩa wa ũmũthĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda, ndĩraria ũhoro wa ihinda rĩrĩa mũkristiano akoragwo thĩinĩ warĩo iritũ mũno, na nĩ ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio, and we have no option to opt out. Hau rĩ, no mũhaka twĩkage atĩa? Tondũ oigire makinya makwa mothe marĩa niĩ ndagereire, no mũna inyuĩ mũgeka atĩa? Okorwo nĩ ageririo rĩ, no angĩkorwo nĩ atwarirwo rĩ, no mũhaka nawe ũkoya ũgeka atĩa? Ũgatwarwo, tondũ Deuteronomy yatwĩra amageririe werũ mĩaka 40 agerie kana amatest kana nĩ marehotaga gũtũra mamenyereire agĩtũma mahũte nĩgetha ciugo cia Ngai he handũ ciaragia ũhoro wa andũ acio Isiraeli atĩ makĩrĩa hĩndĩ ĩmwe, makĩrĩa hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ magerio-inĩ, nĩ moimĩte werũ-inĩ, makĩrĩa magĩtunguha magĩcoka magĩtharania, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩte akahũna rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikarĩte akagacĩra rĩ, wĩra ũrĩa akoragwo naguo mũingĩ nĩ wa kwĩhia Ngai. Nĩ tũraiguithania kana tũtiraiguithania? Na nĩkĩo rĩmwe Ngai etĩkagĩria ũhũte nĩgetha wĩke atĩa? Nĩkĩo rĩmwe etĩkagĩria wĩra waku uma haha igũrũ biũ. Rĩu ti maũndũ mothe makwĩragwo rucwe cindwe, aca. Nĩ Ngai rĩmwe ũkoragwo ihinda rĩaku nĩ rĩkinyĩte rĩa kũingĩrio wĩra waku ũrarĩ igũrũ rĩ, ũkona warutwo harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ũgatwarwo ha, tondũ nĩ warutwo harĩa gĩbatithio-inĩ, tondũ Jesu nĩ ũhoro mũnene mũno arĩrĩirio nĩ ithe. Rĩu nĩkĩo ũreka wĩtoro wa iharo, ona mũndũ to akĩmake, mũndũ warũgamio ũrĩa rĩu atĩ nĩ mũtungati wa anda nĩ akomire kana nĩ ihinda rĩa kũgerio. Jesu hĩndĩ ĩrĩa atwaragwo werũ-inĩ rĩ, igũrũ rĩakoretwo rĩahingũka abatithio nĩ Johana na rĩkĩaria, ũyũ nĩwe mwana wakwa, ũyũ nĩwe mwana wakwa, no ũngĩgĩthũra kwĩrwo ũguo nĩ Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ĩmwe tũigua atĩ maũndũ maitũ ta magacĩra mũno rĩ, ona kũu tũgacĩrĩire no tũrutagwo, tũkoywo, tũkamba gũtwarwo nĩgetha tũkagerio. Na ihinda rĩu rĩ, nĩrĩo akristiano aingĩ maremagĩrĩrwo nĩ ihinda irĩkũ? Tondũ magererio werũ-inĩ, tũine gĩbungo marĩ 600 macigana, no magerio gwatonyire igana. Measure yourself, wĩthime, tondũ ratiria ma ya gũthima nĩ ngoro ya ihinda rĩaku rĩa kũgerio wega rĩakinya rĩ, ihinda rĩaku rĩa kũgerio wega nĩ ũkũhota gũtonya. Hoyaga ũũ na ndũgatũtware, no tũhonokagie, tondũ wakinya magerio-inĩ macio 50-50. Nĩkĩo akristiano aingĩ maremagĩrĩrwo, ona marĩ andũ mena hinya
nĩ wega tũtuĩke akristiano mena kĩo ũhoro-inĩ wa kũhoya, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa kũgerio tũkahota kũũmĩrĩria na gũtooria, tondũ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ bata ma. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo Jesũ arutire atũmwo ake kũhoya, na niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũrĩ akristiano, rũmanagĩrĩriani ũhoro wa kũhoya mũno, ĩkĩragani kĩo ũhoro-inĩ wa kũhoya, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mwakinya magerio-inĩ rĩ, wabarĩ witũ ũkahota kumĩra kũndũ kũrĩkũ, tondũ nĩ tũrĩ na mwĩhoko. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũtwarwo magerio-inĩ, kĩbungo kĩa rwĩmbo kĩoiga atĩrĩrĩ, ngoro cianyu itarĩ iranyarirwo, Jesũ nakĩmwĩka atĩa? Oh God. Ngoro citũ itarĩ irarĩkia kũnyarirwo rĩ, Jesũ ndangĩtwĩka atĩa? Atĩ tondũ onake rĩ ndatiganĩirio nĩ ithe ruo-inĩ rĩrĩa arĩ kũrĩa kwa Ayahudi. Mwathani arogocwo. Ngoro citũ itarĩ irarĩkia kũnyarirwo, mwĩhoko ũrĩa twĩ naguo nĩ mũnene, tondũ ona rĩrĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩa kũnyarirwo rĩ, tũrĩikarie. Mwathani arogocwo. Tũrĩ na mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa ũrĩ bata ma. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩu ũndutagĩre Ahibirania 4:14. Thank you. Take your seats. Tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri matarĩ bata, nĩ kũrĩ athĩnjĩri matarĩ kĩ, no ithuĩ twĩ na mũnyaka tondũ twĩ na mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa ũrĩ bata ma. Amba ũthomere Ahibirania 4:14 nginya 16. Ahibirania 4:14 nginya 16. Arĩa maroka kiugo kĩrĩa tũraria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ rĩrĩa mũkristiano arĩ ihinda-inĩ rĩa kũgerio, na nĩ rĩrĩ ũgwati mũnene mũno, no nĩ atĩ no nginya tũgeragĩre thĩinĩ warĩo, tondũ Jesũ oigire makinya make mothe marĩa agereire no mũna ithuĩ tũkageragĩra. No arĩona? Ahibirania 4 turutie 14 nginya 16. turutie 14 tuthie nginya 16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ bata ma na ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. Amu tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ maitũ ma kwaga hinya, ũrĩa twĩ nake anagerio maũndũ-inĩ mothe ona ithuĩ, tiga atĩ ndaigana kwĩhia ona atĩa. Tondũ ũcio nĩtũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũmĩrĩirie, nĩgetha tũkagaĩrwo tha, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ bata ma na ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Ona okorwo ihinda rĩu rĩa kũgerio nĩ rĩritũ mũno rĩ, kuona atĩ nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa ũhungurĩte agakinya o igũrũ, akagerera ruo-inĩ rũrũ tũgereire, akagerera hĩndĩ yake ya kũgerio, akagerera hĩndĩ yake ya ruo yake ya maithori, akakinyanĩrwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ, nĩgetha athiĩ akagerio rĩ, nĩtũrũmieni. Mwathani arogocwo. Ona okorwo ihinda rĩu nĩ rĩritũ mũno rĩa kũgerio rĩ, na amwe marĩ thĩinĩ warĩo, ona ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, rekeni tũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. Mwathani arotũteithia. Kuona nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri mũnene na nĩwe Kristo, na rĩu nĩahungurĩte na agakinya o igũrũ. Ona okorwo nĩ ruo-inĩ tũkũgerera rĩ, ona okorwo ihinda rĩa kũgerio nĩ rĩritũ mũno rĩ, ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga rĩ, akristiano Mwathani arogocwo. Akristiano Mwathani arogocwo. Ona
onakorwo ihinda rĩu rĩna ruo rũingĩ mũno-rĩ, nĩtũrũmieni ndamũthaitha ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. Nĩtũrũmieni onakorwo kĩeha nĩ kĩingĩ, onakorwo ruo nĩ rũingĩ, onakorwo mathĩna nĩ maingĩ, ihinda rĩa kũgerio onakorwo nĩ rĩrĩ ruo rũingĩ mũno-rĩ, nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. Mwathani Jesũ arogocwo. Tuthomere 15. Mwari ũcio wa 15. Amũtũkire na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ maitũ ma kwaga hinya, ũrĩa twĩ nake anagerio maũndũ-inĩ mothe ona ithuĩ, tiga atĩ ndaigana kwĩhia ona atĩ. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Atĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twĩ nake nĩ mũthĩnjĩri wĩna hinya, ũngĩhota gũtũhonokia, ũngĩhota gũtwarĩrĩria, atĩ no ahote gũtũiguĩra tha, tondũ athĩnjĩri aingĩ arĩa megũkũ mũhuro wa riũa-rĩ no kamarĩ tha. Athĩnjĩri arĩa aingĩ megũkũ mũhuro wa riũa-rĩ nginya matio moete ciana nyingĩ magacitwara o ũthamaki-inĩ wa nduma. No nĩ atĩrĩrĩ, we have hope. Onokorwo ihinda rĩa kũgerio nyina wa cege nĩ rĩritũ mũno, nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ mũthĩnjĩri ũrĩa twĩ nake mũnene-rĩ nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ ihinda-inĩ rĩa kũgerio-rĩ, nĩ andũ aingĩ ona manaingatwo thĩinĩ wa kanitha, tondũ manakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgerio makonwo tarĩ andũ oru mũno. No mũthĩnjĩri ta ithuĩ tũkagatha, tũkamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio oima ihinda-inĩ rĩa kũgerio-rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna ũgwati mũnene mũno. Mũndũ ũcio no agwe na mũndũ ũcio no eke atĩa? No Jesũ mũrũ wa Ngai, tondũ no mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene-rĩ, no ahote gũtũiguĩra tha, no ahote gũtũiguĩra tha. Rĩu kiugo gĩagĩtwĩra atĩrĩrĩ, rekeni tũũmĩrĩrie, tũrũmie mũno ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga na thayũ, ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga, tũkarerwo na iremba. Gũkũ kwĩna cũcũ mena mĩaka mĩingĩ mũno nginya 90. Ũhoro ũcio mũtũire mumbũraga-rĩ, rũmiani ũhoro ũrĩkũ? Tondũ mũrĩ na mũthĩnjĩri, mũrĩ na mũthĩnjĩri ona kũrĩa mwatirũkire, mũrĩ o andũ ethĩ, nyina wa Ithaka, mũrĩ na mũthĩnjĩri ũngĩhota kũmũiguĩra tha. Mwathani Jesũ arogocwo. Tondũ nĩoĩ ũrĩa tũhana gũkĩega na gũtũrĩka, atĩ mĩnyamaro-inĩ ĩyo na ruo rũu tũgeragĩrio-rĩ, onake nĩekire atĩa? But the only difference, ũtiganu ũrĩa wagĩire ho nĩ atĩ we ndaigana gwĩka atĩa? We ndaigana kwĩhia. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ahĩtũkĩire maũndũ-inĩ marĩa akristiano mageragĩrio thĩinĩ wamo makehia-rĩ, ũtiganu witũ na Jesũ no atĩ rĩrĩa we agererio ihinda-inĩ rĩu-rĩ, ndaigana kwĩhia ona atĩa. Mwathani arotũiguĩra tha. Mwathani arotũiguĩra tha. We ndaigana kwĩhia. No ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ kũrebe mũrebi. Korwo nĩ kũrĩ o mũtigatire mũkĩmũrehe na gũkũ mbere. Mũthĩnjĩri ũrĩa twĩ nake-rĩ no ahote gũtũiguĩra tha. Mũthĩnjĩri ũrĩa twĩ nake no ahote gũtwĩka atĩa? Tondũ nĩ agereirio o ruo-inĩ ta rũrĩa tũgeragĩrio, nĩ agereirio magerio-inĩ o ta marĩa twĩkaga atĩa? No inyuĩ aingĩ mwĩ gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ werũ-inĩ nĩ mwehirie Ngai, tondũ oiga twerwo kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria ũtiganu witũ nake, we ndaigana kwĩhia. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, akristiano-rĩ aingĩ arĩa managererio ihinda rĩu rĩa werũ-inĩ-rĩ na ihinda rĩu rĩa kũgerio-rĩ, ti aingĩ mauma hau matekĩte atĩa? Na nĩkĩo ngoro yakwa nĩ ĩthũire mũno andũ arĩa makoragwo nyũmba-inĩ ya Ngai na magetua o nĩ atheru mũno, tondũ rĩrĩa marĩ werũ-inĩ
rĩrĩa mageragio nĩ mekire atĩa? Rĩrĩa mageragio nĩ mehirie, na marĩkia kũrĩkia ihinda rĩao rĩa kwĩhia mauma werũ-inĩ, rĩu magĩikarĩra itĩ cia cira. Arĩa me werũ-inĩ mamatuagĩre cira. Gũkĩandĩkwo mũtikanacirithanie, mũtikanatuanĩre cira, tondũ mũthĩnjĩri ũrĩa twĩ nake mũnene-rĩ, ũcio nowe mũtui wa cira wa mana kĩho, na nĩ arĩtha ndahana ithuĩ twĩ handũ harĩkũ. Mwathani arotũiguĩra. Okorwo wĩ werũ-inĩ nĩ wageririo na ũkĩgwa, okorwo ihinda rĩaku rĩa kũgerio nĩ watoririo-rĩ, nĩkĩo wĩ handũ harĩkũ? Tondũ tũrĩ na mũthĩnjĩri mũnene. Tũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire twĩkaga atĩa? Ndũkaigue ta watoririo hĩndĩ ĩrĩa warĩ werũ-inĩ, wĩigua atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcoka na thu. Tha cia Ngai nĩ nyingĩ gũkĩra marakara. Mũthĩnjĩri ũcio ũgwĩtwo Kristo, ũtiganu witũ nake nĩ atĩ rĩrĩa arĩ werũ-inĩ-rĩ, agerio-rĩ, ndekire atĩa? Nĩtũranyitana. Rĩrĩa arĩ werũ-inĩ agerio, ndekire atĩa? No Akristiano aingĩ hĩndĩ ĩrĩa me werũ-inĩ magerio-rĩ, nĩ mekaga atĩa? Kuona tũrĩ na mũthĩnjĩri ũngĩhota gũtũiguĩra tha, onokorwo nĩ kũrĩ mehia manatonya, reke tũrũmie ũhoro ũrĩa tũtũire twĩtĩkĩtie. Tondũ mũini oigire werũ-inĩ gũtiĩkaga atĩa? Werũ-inĩ gũtiĩkaga atĩa? Werũ-inĩ gũtitũragwo. Na kiugo gĩkoria atĩrĩrĩ, no ũngĩgwa acoke atũre o hau. Githĩ toga mũndũ ũrĩa mũkĩgu? Ihinda rĩa gũkĩra-rĩ, Jesu tha ciake nĩ nyingĩ. Mwathani arotũiguĩra. Tũtigatuĩke ta Akristiano arĩa igũta matendaga kũgĩa na ihinda rĩega rĩa kũhoya. Hĩndĩ ciothe nĩkĩo kũgĩte na arĩithi aingĩ mĩkora, because mahinda maya tũratũra, and I was sharing this last Friday with the fellowship here. Mahinda maya tũratũra nĩ mahinda mena ũgwati mũnene mũno, tondũ Akristiano aingĩ arĩa twĩ nao nĩ Akristiano very lazy Christians, na nokĩo kũgĩte na mĩkora mĩingĩ. Nokĩo kũgĩte na mĩkora mĩingĩ. Nokĩo kũgĩte na mĩkora mĩingĩ, tondũ Akristiano arĩa twĩ nao aingĩ a ihinda rĩrĩ matirenda gwĩtwara mbere ya Ngai. We kaba atinde wĩra, kaba ũmwĩtie gĩcunjĩ kĩa 5,000 na 20,000 ũmũhoere, no wendagagĩa na ihinda rĩa gwĩka atĩa? Wendakagĩa na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra. Akristiano igũta hĩndĩ ĩrĩa me werũ-inĩ-rĩ, maremwo nĩ kũhoya, magacoka makanyitana na athĩnjĩri matarĩ tha, matahana Kristo, na nĩ ũhingũrĩirwo njĩra na ũkahingũrĩrwo mũrango, wetware kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene ũrĩa wĩ tha, ũtahana ta thĩnjĩri ya gũkũ thĩ. Akristiano aingĩ magatuĩka Akristiano igũta, matarĩ hĩndĩ yao ya gwĩka atĩa? Lazy Christians arĩa matarĩ ihinda rĩao meamũragĩra Ngai, makagĩa na ihinda rĩao rĩa kũhoya. Nokĩo ũmũthĩ tũmotivetĩte mũno ũhoro wa kũgĩa na Akristiano aingĩ kana atungatĩri aingĩ mĩkora. Hallelujah. If you are a Christian, Jesu nĩ ahoire. Nĩ kũria ndĩroria. Oigire makinya makwa mothe marĩa niĩ no mona inyuĩ mũkageragĩra, oigire makinya makwa mothe a prayerful Christian. No nginya ũtuĩke mũkristiano mũhoi, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu akinyĩrĩirwo na ihinda rĩrĩ rĩa kũgerio-rĩ, etire atũmwo ake
atatu athie nao handu onao makinya handu nao ri akimeka atia kioka akimera ni ndiraigua kieha ta gukua ni ndiraigua kieha ta gwika atia ta ingikua Jesu agitiga atumwa acio agitonya haria mugunda-ini wetagwo wa Gethsemane akiria na ihinda ria kuhoya tondu ni Jesu arutanire uhoro wa kuhoya no nginya okorwo turi a Kristiano then we have no option. We must be prayerful Christians. Wathani arogoce. Agitiga atumwa ake agitonya akamatiga agathiathia kiugo kia Ngai kiugaga akihoya agithithina matata ihoya riumite ngoro-ini yake thiini. Hana atura atari na mwana o mwaka athiaga kuhe Eli uhoro ona Eli ni amenyaga uhoro wa mutumia ucio githe ti kuria ararigwo atiriri mutumia uyu nake ri karokaga kunywa ndibei mahinda ma rucini kiroko tene atia tondu Hana ambata Shilo athiaga kwaria na Ngai wake. Mwathani arogoco. It's so unfortunate today tondu a Kristiano aingi aria mekuo they are lazy Christians, they don't pray. A Kristiano aingi aria mekuo ihinda riri ni a Kristiano iguta na matire hingo yamo ya maho ni kuri rwimbo ruinagwo uguo icio matire hindi yao yake matire hingo yao ya mahoya tondu akionaga thimo mutungatiri ciana ciakwa mutungatiri Hana ikarire miaka igana atari na mwana miaka mingi muno, isn't it? Niko athiete huduma niko athiaga huduma Friday, niko athiaga huduma Wednesday, ihinda akambataga o wathia akambata nigetha athie akarute igongona. We Ibrahimu nduthikiririe guteithika kweli watindanira nare ukani haha mbere no nginya kugia na andu maceragirwo nigetha mono magiuka ta mathengi na patroni ndiyo kana ni mari hingo yao ya mahoya ni muguikara mwena uyu patroni niwe rutaniria muno kakena agotinda ukirwo ni ng'ania uguthukitie ri ni ng'ania ugwikite ona ri nie ndiitikanagia na maundu mariku tondu ni njui Shilo kiria ndirabatara ngambata na kiria urona ta itari ndirenda ni kwenda itareka atia tondu ni njui haria ingiambata ngire kiria ndirabatara matari hingo yao Jesu agitiga arutwo ake akiingaingira Gethsemane nigetha athie ageke atia nigetha athie akahoe na Ngai angikorwo ni ukwenda gutorania hingo yaku ya kugerio ri tondu ciugo icio nicio turaria na ndihota gucokera kuria guothe tumite okorwo ni ukwenda ugatuika mundu wa gutorania na kamuhari kau ndiu kana ni mukanyitire wega ri ati Jesu hindi rimwe weru-ini arikia uguthomete riri uguthomete Mathayo 4 tathoma kamuhari ka 4 uguthomete Mathayo 4 thoma kamuhari ka 4 ndinanyita kana niguo athomirwo kana ni inyu mugire anga akio ni arika ndira ni muri maundu ma Tiuti ati no guciara maundu manyu mothe uria mungisi to kuigua ketuigue ni Mathayo 4 nio tuguthomete na muhari ucio 4 nake akimucokeria akimwira atiri Mathayo 4 reke twambiririo hau imwe abie mwe
Mathayo 4 twambĩrĩrie hau ĩmwe nĩgetha tũhote kũigua ũhoro ũcio wĩ hamwe wothe. Mũtungati mũnene arauga ndũkambie mwa. Arauga inya. Inya. Kana tinie. Nĩ tũgwathĩkĩra mũtungatĩri mũnene. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Nĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩiniĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũ mũndũ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo wee nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ ona riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Ndĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Saitani, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, turagia andu ũgocage Mwathani Ngai waku na ũtungatagĩre na ũmũtungatagĩre o we wiki. Ndĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩ araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Na arĩ korwo nĩ twanyita hau atĩ hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩra mũcukani atĩrĩrĩ, thiĩ ndiga. Ta tũthomere hau hĩndĩ ĩyo. Nĩ mũhari wa 10. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Saitani, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, turagia andu ũgocage Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Atĩ hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩra mũcukani, thiĩ ndiga, nake mũcukani hĩndĩ ĩyo akĩmwĩka atĩa? Nao araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Nĩ tũraiguithania ũhoro ũyũ, na rĩmwe njiguaga ũhoro ũyũ to kũnjũraga, tondũ ndiũĩ kana ũrĩa ndĩraigua nĩguo mũraigua. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũkristiano haha ũngĩhota kwĩrũĩra mbara hĩndĩ yake ya kũgerio, tondũ ihinda rĩu nĩrĩo tũraria ũhoro warĩo, ũtekwĩhoka mũtungatĩri waku. Wĩrage Saitani rĩrĩa wona nĩ watorania atĩrĩrĩ, thiĩ ndiga, thiĩ ndiga. Nake mũcukani hĩndĩ ĩyo akĩmwĩka atĩa? Nao araika Ngai arorathima ciugo ciake. Na arĩ korwo twakorwo na kristiano mekũrũmĩrĩra njĩra ĩyo yarũmĩrĩirwo nĩ Jesũ, makomĩrĩria mũno hĩndĩ yao ya kũgerio, o makĩhokaga Ngai, makomĩrĩria mũno hĩndĩ yao ya kũgerio, makĩmenyaga atĩrĩrĩ, onokorwo tũrĩagerie na mũgererio ũyũ rĩ, kiugo kiugire kĩa rwĩmbo atĩrĩrĩ, ndehingo agatũtiga, ndehingo atũtiga. Okorwo ithe ndamũtigire, okorwo ithe ndamũtigire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbara-inĩ kwa Ayahudi rĩ, nake mũthĩnjĩri ũcio mũnene ndehingo agatũtiga hĩndĩ ĩrĩa twĩ magerio-inĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Akristiano arĩa mwĩ gũkũ ona mũtarĩ a ndini ĩno itũ, na nĩ mwathengirie Jesũ mũkĩiga atungatĩri anyu hau mbere, you have lost the direction. You are lost and you are heading nowhere. Jesũ makinya marĩa oigire, marĩa agereire mothe no nginya tũkagerera rĩ, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, akinya nĩ ihinda rĩake rĩa kũgerio rĩ, we nĩwe watigaga atũmwo agatonya tonya agathiĩ kũhoya. Hana aigua nĩ abatarire mwana mũno rĩ, ona ndaheaga Eli ũhoro ũrĩkũ, ona ndaheaga Eli ũhoro ũrĩkũ. Mwathani Jesũ arogocwo. No ndagĩka ya mũico amwĩrire, na arĩkia kũhotanĩrwo rĩ, agĩcoka hekarũ-inĩ akĩmwĩra, mwana nĩwe na ndegwa nĩyo, ndoka gũcokia ngatho. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũtumia wĩhokete o Ngai wa igũrũ,
And it's so unfortunate. Tondu atumia ingi ona ya meha. Ona meha ona me kanitha-ini kiumia muno makindiretie ri. Na bana ni 90% ni ya huduma haya. Aya me ya huduma muthenya wa Thursday na Wednesday. Ni tumuwi mututuaga nyeje muno. Wednesday na Friday mena guko fellowship. No na tondu matikwenda kumenyekana ni akorino mena itamba iria cia macuka. Mathiete fellowship. Makariganirwa mathiete huduma. Na nikio nyamwe ndamithurire muno na ngoro yakwa. Na ti njuru tondu ni acokire guthukio ni andu tondu riu huduma ri wathie kuhudumiwa no akwira nduri na mutunga kotari na mutungatiri na muthinjiri ungihota gutuiguira tha uria Paulo atutariria uhoro wake thiini wa maandiko ma Hibirania urathi kuhudumirwo ki munenanga kuhudumiwa nini ona inyu muretwo muri andu abata muno riu mundurume agithie huduma ri mundurume shonoka muno ndugigwa pani ugitonyia nderu huduma na wena muthinjiri Ngai munene uretha ungihota gukwariria niki kigiragia mwitware githeti ya Kristiano iguta watuika mo Kristiano muguta ukamenyaga atiriri na riu rugendo ruru ndirathie ti ruria Jesu athiete tondu igire makinya makwa muhothe yanidage ino mona inywe mukagera gira munywire ikombe icio umuthi ndirenda kwariria akristiano mekumenya kuria iguru guoko-ini kwa urio kwa Ngai ri kuri muthinjiri wikarite kuu na no ahote kumuhonokia hindi yanyu ya kugerio. Thengia ni mwihoko wanyu hari andu a guku thi tondu mwatuika Kristiano igota nikio tutwikite na hunjia ingi mikora nikio tugite na hunjia ingi mikora tondu ati kaba urute 10,000 cia huduma no ndukoe ihinda riaku uke nyumba teno ya Ngai itahingagwo. Tariu sabisi ya guko cikaraga kwa muthuri witagwo ithe wa Emma rugama ithe wa Emma andu akanitha githi mutio muthuri tondu niwe wikitini niwe wigaga sabisi ya kanitha nigetha onake enda guka kuhoya guka gwika atia nigetha karathi mo Kristiano wothe enda kuhoya agoka agaturia maru agathathaiya Ngai uria uri iguru muno nigetha tweherie riri mikore no ihaha gatagati mwathani arogocwo mikore no ihaha gatagati ri ihinda ritu ria kugerio ri tutigirire ni twameka atia ni twamathengia tondu acio ri njira iria matutwaririirie ngithe to murakiona atumia nibu akinina mwaka umwe haria hakiri ndwihanaga mundu uthecetwo cindano ya ngoma haria hakiri cikahingukira ri riu social media ni ndatwarire mutungatiri ng'ania milioni 6 uratwira twike atia na wari mukristiano mugutaru no ha tugitia magana meri ma kugura ndarama ri ndungio wetwite mukristiano mutheni tugicoka guku korana guku social media ri urakorirwo milioni no horo cio reka atia no nginya tutwike andu ahoi nigetha hindi itu ya kugerio ri tugatwikaga agutorania and we have no option. Okorwo Jesu ni ahoire we must pray irathimo citu tutigaciona kuhitukira hari mundu tondu na njiri ugiuka kuririe guthumbura na mahoya wa bariri nie ndikite kuhoya makwa ureciria ni ona watindoka urari thima ni gutinda guhoya ureciria ni gutiga makwa nyambe ngutungatire wewe na ni ndimwirire arefia mutiga kumaiga handu hariko ni muraigua cadi mumie ndingiaria githweri ni tondu waku na uma njohi nawe thiĩ ũgathaithe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene wĩna rĩu nĩ ngũtinda ngĩũraga na gĩthweri na nĩ kũrĩwa rĩ no nginya mũmenyage rĩrĩa mũratungatĩra Ngai na rĩrĩa mũrenogia tondũ kwanja rĩu mũndũ wĩ gũkũ na nĩ mũgĩkũyũ na ndoĩ kwaria gĩkũyũ rĩ ndigagwo mũno nĩ wake na nĩkĩo rĩu wonaga okorwo nĩ gĩkũyũ gũkũ tunachapa injili na kiku
no horo cio geka atia ne amatari kigongona kiao kia ruriri rwao ithuĩ tũkwaria ũhoro ũrĩkũ ũcio tũraria tondũ rĩu ngĩenda gũthiĩ kuga kĩgongona njugage mathabahu rĩ ũgakora maũndũ marĩa ũraria ona ti ũhoro ũcio ũreka atĩa ũratukania ũgatukania nginya gatũrũme ge guoko-inĩ kwa ũrĩo rĩu niĩ ndingĩaria na rũthiomi rũngĩ na hoyaga atĩa hoyaga ũguo ona rĩrĩa ndĩrarĩ Kakamega kũhunjia ona mwanjũragia nĩkĩ ũrahunjia Kakamega na nĩ kwambaruhia na Gĩkũyũ ngamwĩra okorwo matiraigua methe mũndũ ũmwe ũrĩa ũkũmataũrĩ tondũ ũhoro ũyũ wandĩkirwo thĩinĩ wakwa na Gĩkũyũ niĩ ndingĩhota kũhoya ndikĩre na Gĩthũngũ ati Gĩthũngũ itoĩ ati nimeomba nimezama na Kiswahili ũcio nĩ maũndũ ma kwĩigĩrĩra ama ni namna gani tondũ rũthiomi rwaku nĩruo ũkũhota gũthiĩ kai ti Jesũ ũroiga Eloi laba sabakithani aregete kuga oh my lord niki na Jesũ aciarirwo kwa Yahudi Kĩyahudi nĩkĩo oĩ mũ rĩu niĩ ndingĩgĩtinda ngĩkĩũraga na rũthiomi rwene mwathani arogocwo no mũhaka tũtuĩke akristiano meke mũgũtigana na huduma nĩ mũretua mũno nĩ mũrĩtwaraga kũrĩ mũthĩnjĩri ũcio mũnene hĩndĩ yanyu ya kũgerio nĩgetha mũkahotanaga Ngai arotũteithia keni tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai gũthoma Akorintho wa kerĩ 4:17 mũtungatĩri Danieli Akorintho wa kerĩ 4:17 arĩa maroka tũraria ũhoro wa mũkristiano o wothe tondũ no nginya akageragĩra ihinda rĩake rĩa kũgerio mũkristiano o wothe ũkatuha mũtungatĩri Joshua ũkani haha na mũrũ ũkani tu gũcererwo no gakĩrĩ gũtĩra ũkani haha arĩa maroka tũraria ũhoro wa ihinda rĩa mũkristiano rĩa kũgerio ihinda rĩa mũkristiano rĩa gwĩka atĩa kũgerio oigire makinya makwa mothe rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratũtara atĩrĩrĩ hingo itũ ya kũgerio rĩ tũgũikara atĩa tũtuĩke andũ ahoi nĩgetha hingo itũ ya kũgerio tũkaumĩraga tũrĩ andũ ahota Ahibirania 2:4-17 Korintho wa kerĩ 4:17 nĩ Akorintho wa kerĩ 4:17 nĩgũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo rĩu makahinda kanini rĩ nĩmo matũmaga tũreherwo o makĩria riri mũnene mũno ũtarĩ hingo ũgathira tondũ tũtũũraga tũtacũthagĩrĩria maũndũ marĩa monekaga tiga marĩa matonekaga nĩ ũndũ maũndũ marĩa monekaga no ma ihinda ĩndĩ marĩa matonekaga nĩ magũtũũra tene na tene tũcokerere ndũkanoge Mwarĩ wa 17 nĩgũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo rĩu makahinda kanini rĩ nĩmo matũmaga tũreherwo o makĩria riri mũnene mũno ũtarĩ hingo ũgathira tondũ tũtũũraga tũtacũthagĩrĩria maũndũ marĩa monekaga tiga marĩa matonekaga nĩ ũndũ maũndũ marĩa monekaga no ma ihinda ĩndĩ marĩa matonekaga nĩ magũtũũra tene na tene Ngai arathime ciugo ciake amen okorwo ndũgũkĩenda kũhĩtũkĩrio maũndũ macio manini ũgeragio namo rĩ ma ihinda inini rĩ no ngakũrĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra maũndũ-inĩ marĩa ngoro yaku ĩriragĩria ma ũthamaki wa igũrũ tondũ maũndũ macio tũgeragio namo manini nĩkĩo Aisiraeli tũthomire harĩa gũcokerithia Maathani 8
ati ngimugereria weru-ini ngimugeria ngireka muhute nigetha mweke atia maundu macio tugeragio namo manyinyire nimo megutuma tukinyanire maundu-ini maria manene muno maria ngoro citu cituraga cirithĩirie. No korwo wi mukristiano na ihinda rĩaku rĩa kũgerio rĩakinya nĩ watigana na Ngai, nĩ wacoka na thutha rĩ, kwĩ handũ ũrathiĩ. You don't belong to that category. Ndũrĩ wa ngurubu ĩyo ya arĩa marũmĩrĩire Kristo, tondũ acio marũmĩrĩire Kristo rĩ, ihinda rĩao rĩa kũgerio nĩ kũũmĩrĩria momagĩrĩria mũno, tondũ nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maragerio namo o macio ma ihinda inini rĩ no makũmarehithĩria riri ũrĩa ũtagacoka gwĩka atĩa. Ngai arotũteithia, Ngai arotuongerera hinya nĩgetha hingo itũ ya kũgerio tũgatuĩka andũ mekũmĩrĩ. Waigua wĩra nĩ wahara no ũrarĩ mũndũ wĩ harĩa igũrũ na nĩ waikũrũka thĩ biũ rĩ, you must make sure nĩ womĩrĩria mũno ihinda rĩrĩkũ, nĩ womĩrĩria ihinda rĩu mũno, tondũ gũthĩna gwaku gũtingĩtũma Ngai age gũtuĩka Ngai. Ũngĩaga wĩra mweri ũmwe ndũngĩgiria Ngai age gũtuĩka Ngai. Ona mbara ya mũciĩ waku wona nĩ mwahetania na mũtumia nĩ mwatigana nĩ kwagĩa ngũrũtano, maũndũ macio mũgeragio namo manini no mo magũgũtwarĩrĩria riri-inĩ ũrĩa ũtagacoka gũthira tene na tene. Mwathani arotũteithia. Ũmĩrĩria nĩ mũno, tondũ oigire makinya make mothe marĩa we agereire no mo na inyuĩ mũgeka atĩa. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũmĩrĩrie nĩ mũno Akristiano, tũmĩrĩrie nĩ mũno Akristiano. Kiugo nĩguo gĩtwerire kuona twĩna mũthĩnjĩri mũnene, rekeni tũkĩrũmie mũno maũndũ marĩa tũtũire tumbũraga ũhoro wamo. Mwathani Jesũ arogocwo. Onokorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wĩra, onokorwo wĩ gũkũ na ndwari nĩ yakũgĩteire hinya, onokorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ mũciĩ ũhotaga kũrũgamia, onokorwo wĩ gũkũ na kanitha rĩu gaku gatigarĩte karĩ na andũ 8 last week ndona ndũrĩ sure rũciũ mũthenya wa kiumia ũrĩa mũtwaranĩte nao wiki ĩno wageria kũmahũrĩra thimũ gũtirĩ ũranyitĩkana na thimũ, gũtirĩ ũranyitĩkana na thimũ. Aya mageragĩra maũndũ maingĩ mũno magũtinda makĩmaka, tondũ rĩu marĩ 15 rĩu magĩtirũka magĩũka 12 tatũmwo magĩciria rĩu nĩ Mwathani waiganania kanitha ũrĩkũ, atĩ Jesũ onake athurĩte atũmwo 12. Aya meheaga hinya matigara 12 moigaga nĩ Jesũ ũraharĩrĩria kanitha, nĩ Jesũ ũraharĩrĩria kanitha. Magatirũka magatigara 11 makaiga ũcio wathiĩ nĩ Judasi. Magaikũrũka magatigara 10 makoigwo nayo nĩ namba 10 ya Ngai, nĩ maathani ta maya me haha. Magatigara 9 rĩu makambia gũtuĩria namba ĩno nĩ ya Shaitani kana nĩ ya Ngai. Magathiĩ ũguo matigara 3 rĩ makoiga o nĩ Gĩkũyũ nĩ kenda mũihũru, nĩ ma nĩ itua rĩa kendaga Gĩkũyũ. Nĩ meyumagĩrĩria mũno, tondũ no nginya tũmĩrĩrie mũno tũrute andũ njĩra ya muoyo. Nĩ okorwo mbara ĩyo nĩ ũtonyete thĩinĩ wayo rĩ, nĩ ndĩramenya gũkũ kwĩna andũ mahoyaga ona marĩ 2 thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na makona ta mahinyĩrĩrĩkire mũno. Ihinda rĩu rĩa kũgerio rĩanyu atungatĩri rĩ, ũmĩrĩria nĩ mũno. Nĩkĩo rĩu wonaga mwathurwo mwĩna kĩheo gĩa kũina mũtungatĩri John, nĩ ũĩ kũhunjia, nĩ ũĩ kũhoya, nĩgetha wona mwatigwo mũinyi kana nyina, mwatigwo na nyina wa cegeri ũkamwĩra curia ndarama nĩ tũthiĩ na mbere tũrĩ aingĩ tondũ twĩ hamwe na Jesũ nĩ tũgeka atĩa. No wĩra ũyũ tũtingĩtiga ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ mbara-inĩ na twĩ magerio-inĩ. Tũkũrutĩra gatagatĩ ka mbara ĩrĩkũ, tũrute nginya tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ ta ũrĩa atũmwo momĩrĩirie na magĩtorania rĩ, nĩ twarĩkia wĩra ũrĩkũ. Tigĩrĩra nĩ twarĩkia wĩra ũyũ wa mũraya. Gĩa nĩ hinya wa mũturi tũmĩrĩrie tũrute wĩra ũyũ. Ona hingo yanyu ya kũgerio corai, ũmĩrĩria nĩ mũno, ũmĩrĩria nĩ mũno, mũmĩrĩrie mũno. Joshua mwĩ harĩa kahuho, tondũ angĩkorwo kũrĩ atungati marĩ ũritũ mũingĩ, ndungata ici hũthũ itungatagĩra aroti,
tondu gutungatira andu aya gutungatira andu aya muthemu nie ndiona mwe uria tukahota riu aria angi makahe ayo ngekinyia tatu kwa Ngai ta riu tutitindaga tugitara ingi ayo ngioya tatu twarire Ngai aya wambatia kulinwa tatu makinye ukanjuria kana ndukona mutha ni ukanjuria kana ndukona mu aya ti ahuthu ateti aho tondu gutongoria andu mena roho tari uguo muhana inyuothe haha ri gutiri utararora haria kana ni aritigirio ndagika ciake 10 no muthi kuhunjia nginya thaa 11 tondu githomo giki tikiho gutongoria andu aya umatwarire Ngai na aria atatu nyina wa TV githe ndurajeri ni ukwenda kanitha ndondora ndirakuhingurira na thaa ciothe no thimu mutungatiri hoya nie ndihoya tondu nio maroigire ni mekwenda ni mahoya uhoro riku nie ndirahoya wa guku tondu ona wa guku ri urecire ni mahurukite ni guku kwamba kuhindia kana nie ndondora gwiciria uhoro waku githe ti nyambe hang'anie na atoma menye uria ngumatindika nginya ndigirire ni ndamanega turume karia kama ka uthingu ayo ngitigire ni wanengera Ngai atatu uhoro ucio ni munene muno no nginya tumiririe muno ihinga ritu ria kugerio mwathani Jesu arotuiguira we have no option tondu Jesu ni ageririo ri na ithu no nginya twike atia na ithu no nginya tugerio kwenda kurikia na ibuku ria Luka ndikwenda gutariria ibuku ria Yakobo Luka 22 Luka 22 na 29 nginya 29 ke tuthome Luka 22 turutie 28 inyuĩ-rĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ magerio-inĩ makwa na nĩ ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩngamũhe ũthamaki o ta ũrĩa wa nake atuire atĩ nĩakahe niĩ ũthamaki nĩgetha mũkarĩagĩra na mũnyuagĩre metha-inĩ yakwa ũthamaki-inĩ wakwa ningĩ nĩ mũgaikaragĩra itĩ cia ũnene mũtuagĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ciira. Ducokere hau 28 inyuĩ-rĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ magerio-inĩ makwa nĩ Jesu ũrarĩria atũmwo tondu oigire makinya make mothe no nginya tugekaga atia tugera Jesu akimera inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ magerio inyuĩ na inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ ũmũthĩ no ngatukĩrĩ na atũmwo githe ti ithuĩ twĩ hamwe na Kristo atĩ makinya marĩa agereire rĩ okorwo nĩmo mũragerera inyuĩ okorwo nĩ inyuĩ mũtũire hamwe na Jesu magerio-inĩ make atĩ nĩ arĩkĩtie gũtua mwathani arogocwo nĩguo Jesu erire atũmwo cokera hau 28 inyuĩ-rĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ magerio-inĩ makwa na nĩ ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩngamũhe ũthamaki o ta ũrĩa wa nake atuire atĩ nĩakahe niĩ ũthamaki abokinyie hau amen angĩkorwo nĩ ũtũire hamwe na Jesu angĩkorwo nĩ ũmagereria mũno njĩra ĩrĩa agereire angĩkorwo noyo nawe wehinyĩrĩirie ona ruo-inĩ rũnene ũkageragĩra rĩ menya atĩrĩrĩ nĩ arĩkĩtie gũtugata nĩ agakũhe ũthamaki mwathani arogocwo nĩ arĩkĩtie ũguo nĩguo Jesu erire atũmwo nĩ ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩngamũhe ũthamaki nĩ ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩngamũhe o ta ũrĩa nake Ngai kana awa atuire matua atĩ nĩ akahe niĩ ũthamaki Ngai arotũteithia na arĩkorwo twahota kũũmĩrĩria magerio-inĩ hamwe na Jesu na ti ihinda inene nĩgetha tũrĩ o gũkũ rĩ ta ũrĩa erĩire atũmwo marĩ o kũndũ kũrĩkũ I have decided I have concluded nĩ ndĩkĩtie gũtua itua tondu ũrĩa mũtũire hamwe naniĩ magerio-inĩ makwa nĩ ndĩkĩtie gũtua itua atĩ nĩngamũhe Ngai arotũiguĩra na arĩkorwo tuomĩrĩria mũno Jesu arĩ o gũkũ rĩ hamwe na ithuĩ rĩ ona ihinda rĩa mũthenya ũrĩa mũnene ũtanakinya rĩ tondu ũrĩa tũmĩrĩirie mĩnyamaro-inĩ itũ rĩ tondu ũrĩa tũmĩrĩirie ihinda ritũ rĩa kũgerio rĩ Jesu atue matua ta ũrĩa atuĩrĩire atũmwo akimera nĩ ndĩkĩtie
gutua matua ati ni ngamuhe no we guku utatanyite gugakinyanira uthamaki-ini wa Ngai. Agogo tiguo ngoro citu cierireirie. Agatikio twatura tuhete nginya iremba. Agatikio twehumbite nginya nguo ici. Agatikio nginya mothe tutakomete na mahinda maya tukoragwo toro. Nigetha twekire kio uhoro-ini wa gugakinya uthamaki-ini wa Ngai. Okorwo ni muguthii na mbere na kumiriria ri magerio-ini maria Jesu akorirwo ari thiini wa mbere mutegucoka na thutha ri ngwenda kumwirira ngirikia Jesu ni arikitie gutua matua. O ta uria erire atumo nĩndĩkĩtie gũtua matua atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ magerio-ini makwa. And now I have declared, I have made the last decision. Nĩ ngamũhe o ta ũrĩa awa nake atuire na akĩrĩkia ũhoro ũcio atĩ nĩ akahe Uthamaki. inyuĩ mũtũũraga naniĩ. Nawe no nginya utwitua ya kumiriria hindi yaku ya kugerio. Amen. Okorwo ndukumiriria ihinda rĩaku rĩa kugerio ri, then we have no option. We don't belong there. Tondu aria matũraga nake magerio-ini make no akahe Uthamaki. Mwathani Jesu arotuteithia. Amen. Umiriria ni muno ona hindi yanyu ya kugerio. Na mutuike akristiano ahoi. Nigetha hingo yanyu ya kugerio ri, ndamwira Jesu niwe wetwarire kuhoya ihinda riake ria kugerio. Hana niwe wetwarire kuhoya ihinda riake ria gwika atia? No ngi wetwarire kuhoya ihinda riake ria kugerio. No ngi wetwarire? Jabezu, Mordekai, Danieli, ona Esteri ihinda riao ria gwika atia? Tondu okorwo niturumireire nginyo cia Kristo no nginya ukagia okorwo nduri uragia na ihinda riu na aria mekuo guku na metha-ini wa ihinda riu ri umiriria ni muno, umiriria ni muno, umiriria ni muno, na mwihoke Ngai rugendo-ini na mweherie maundu maria mangi mothe mangiingira gatagati-ini kanyu na Ngai. Ihinda riaku ria kugerio nduri na undu ungi ungika tiga gutuika mundu muhoi Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Aria matakinyirirwo ni ihinda riu tondu ndikumuhe muhe materi tigakinya nirigeka atia? Nirigeka atia? Jesu twirirwo akioyo ni roho agitwarwo nigetha akagerio ni mucuka no ahotana uhoro ucio ri na amenya ni atoria ri Jesu akirikiriria kuga we mucukani uyu tiga nake Shaitani agika atia? Nake Shaitani agika atia? Okorwo ihinda riaku ria kugerio nirithirite ri umuthi tugithie mbere ya Ngai wire mucukani mahinda makwa ma kugerio nimekite atia? We mucukani uyu njika atia? We mucukani njika atia? Tondu amwe me guku ihinda riao ria kugerio rirathirira guku. Mwathani Jesu arogocwo. Amwe me guku ihinda riao ria kugerio tonight they are marking the end of it. Nake Jesu era mucukani na mucukani athie ati araika nao ati araika makimwika atia? Araika makimwika atia? Araika makimutungatira mucukani arikia gwika atia? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mothe nyumba-ini ino ya Ngai aria ihinda riao ria kugerio rikinyite muico na nitũkwĩra mucukani amatige nao mere Shaitani atigane nao, araika nimekwambia kumatungatira. Mwathani arogocwo. Araika nimekwambia kumeka atia? Okorwo ni ndwari amwe maturite na ndwari ihinda-ini riao ria kugerio mareheirwo ndwari ri umuthi okorwo ihinda riu ni ithiru
umuthi utuku wa umuthi shaitani amatige. Shaitani amatige. Shaitani amatige. Shaitani amatige. Nigetha araika Ngai mambĩrĩrie kũmatungatĩra. Praise the name of the living God. Ihinda rĩa kũgerio rĩrĩa rĩkinyĩte gĩturi ũmũthĩ mũtingĩũka o ũguo nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Ngai ndangĩmũcokanĩrĩria mũihũre gũkũ gũtarĩ gĩtũmi, tondũ ndatũnganagia andũ ake o ũguo mana gũtarĩ gĩtũmi. Atũtũnganirie onokorwo ti andũ aingĩ, nĩ kũrĩ na andũ ihinda rĩao rĩa kũgerio rĩkinyĩte mũthia. Nĩ kũrĩ andũ kuma ũmũthĩ matũire mahacũraga mawĩra-inĩ, matũire mathĩnĩkaga mawĩra-inĩ, o magerio ũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkaga atĩa, tondũ rĩrĩa mũndũ ihinda rĩake rĩa kũgerio nginya Ngai nĩ atũmaga eke atĩa, nĩgetha eke atĩa. Na nĩ kũrĩ andũ menyihĩtie na ihinda rĩao rĩa kũgerio nĩ rĩthirĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩirio na makenyihia, na ũmũthĩ ngĩanĩrĩra mũgambo ũyũ na ũndũ wa maguta ma Ngai marĩa anjitĩrĩirie, ndatangatha na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu arĩa matũire mahinyĩrĩrĩkĩte na nĩ menyihĩtie, onokorwo nĩ kwĩyambararia kũrĩ gwatũmĩte wĩyambararie ũmũthĩ, tondũ twĩrirwo atĩrĩrĩ twĩna mũthĩnjĩri mũnene ũngĩhota gũtũiguĩra. Twĩna mũthĩnjĩri mũnene wĩtagwo Jesu, na ũcio ndahana ta ithuĩ rĩrĩa tũikarĩte haha, tondũ aingĩ aitũ tũtirĩ tha Joshua. No Jesu mũthĩnjĩri mũnene-rĩ nĩ mũthĩnjĩri ũngĩhota gũtũiguĩra, tondũ onake-rĩ nĩ ahĩtũkĩire ihinda rĩrĩkũ, na rĩu nĩ ahungurĩte agakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Let us be on our feet. Rekeni tũrũgame na magũrũ maitũ, tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũthaithe Ngai. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩneana mbere ya Ngai nĩgetha tũthaithe Ngai, na tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ: gĩtĩ gĩaku Jehova ithe wa ndemenge